Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno rironeneha muno. Twitaga Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nikuo ukwionera, ukwiiguira, ugwithomera kirikaniro kia mundu na Ngai. Mahoya-ini ma hwaini, mahoya-ini ma rucini, kigongona-ini gio thingu no theru ukireherwo ni ndungata cia Ngai uria turaga muoyo. Ngai amurathime na mwike wega. Karibuni sana. Uhoti-ini waku na uthamaki na
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah.